Gũkũ kĩndũ kĩarĩ no kambuni ya East African Bag and Cottage. Yes. Nĩ wa tene kũu. Wauma hau nĩ hiti theri. Nginya ha? Nginya hakwa. Twaigĩte nginya mĩtego gũkũ nja ya thia tũtiagũraga nyama. Yes. Rĩu bwana Mũkũna rĩ, is that kind of person. Andũ arĩa makoragwo nĩo manjĩrĩria gũkũria handũ. Rĩu of course the times and the circumstances change. Nĩguo gwagĩũkĩte andũ biũ na maka invest heavily. Na Mũkũna nĩ handũ line arĩa maugaga ona mũngĩũka na mbeca cigana ndire Ndirendia. Ndirendia. O we ndendagia gwake. Yes. Ona itũra rĩakũra. Yes. He mũndũ wagĩũkire hau na akĩgũra mũgũnda ũrĩa wothe ũtigarĩte wa that block. Yes. Tiga o kwa Mũkũna, tondũ kwa Mũkũna kwĩ harĩa mũico biũ. O nĩwe wĩ tiritiri-inĩ. Mũkũra amwĩrie ndaramwenderia, ebange na hau eka atĩa? Hau agũra. Yes. Magĩkĩenderio mĩciĩ hau ĩgĩthondekwo mĩega. Na makĩgĩa kĩndũ gĩtagwo Residents Association. Yes. Na ndũkanathake na mamlaka ma Residents Association. Resident Association. Meicoka. Ta rĩu kwanja ya Runda, which is the mother of all resident association rĩ, na Kereni Na rĩ, Kereni. matigũgũthaitha. Acio nĩ megũgũtindĩka. Yes, please. Na ihithũkia rĩao ti hũthũ. And it doesn't matter what power you wield. No, they don't care. They don't give a hoot how much figures you are running in banks. Yes. Or when you came to a place. Meukuya this is the Residents Association's point of view. Na mũrũgamo witũ hana ũguo. Na they have their bylaws. Yes. Rĩu Mũkũna rĩ, nĩ marũgamanĩte nao. Yes. Nĩkĩ morania na Resident Association? You see, Mũkũna akĩte bungaro ici cia tene. Ici cia ihiga rĩa mbuci. Yes. Akĩrĩ wa gatene onake. Nĩ ambire akĩmang'athĩria akiuga weri ndekũmomora rũthingo rwake marũkoroha o hau, tondũ gũkũ kũngĩ nĩ kwa hedge. Ĩndĩ nyũmba cia thikũ ici nĩ cia hedge. Yes. No we augĩte mũndũ ahutie rũthingo rwa rwake, monane na Mũkũna. Mamenye nĩ wa kũu tene. Mwangora handũ harĩkũ? Haha. Mũtanaka kambura ici mwekĩra na mĩtaro rĩ, ndokaga na tĩri, nĩ ndeitĩire handiko cia gwĩka atĩa cia DX yakwa ndĩgakwame. Mũroka kũnjĩra ndũ? Mũgĩũka kũigĩrĩra kamburo ndaitĩte mahiga tene. Yes. Gũkũ ndaikaraga hĩndĩ ya kuma mũrorongo ti ũndũ mũngĩnjĩra inyuĩ. You see, apparently the Residents Association ya kũu arĩrĩ nĩ magĩte a growing concern kuma kwĩ residents ũhoro wĩgiĩ economic activity iria ithiaga na mbere kwa Mũkũna. Karaiga ngũrwe. Ona ti ngũrwe. Mũkũna gwake nĩ twin house. Rĩu nĩ akomborithĩtie mwena ũmwe. Yes. Mũthuri ũyũ akomborithĩtie rĩ, nĩ arĩ pickup ya Toyota Stout, andiraga na scrap metal. No acuma ngũrũ. Yes. Na nĩ arugaga mũcema. Yes. Na mũthuri ũcio oro hau rĩ, nĩ aregire kũrĩhaga service charge cia estate, akiuga maigua mũici kũu makome. Aici mangĩgathi gwake matikanetĩke mbu. Komai. Gũkũ gũtirĩ gĩa kũiywo. Ona mũkũra mwenyewe ndarĩ hake 3,000 ibatiĩ kũrĩhwo cia o mweri. Auga tũtĩire gũkũ na hiti na ngarĩ, tiga rĩu mũretigĩra andũ inyuĩ. Gũkũ twetiririe eronino. Yes, twĩ na gacerũ rĩ, aici matangĩkĩra narĩ, tũmoragaga tũrĩ erĩ. Rĩu nĩ andũ matũmĩrĩirwo delegation mũno. Hihi nĩ mũbatiĩ gũ confirm, tondũ ndwanaiguanĩrwo nĩ andũ rĩ, watho nĩ ũkaga ũcenjetio na katiba nĩ eka atĩa? Nĩ cenjagia. Katiba icio cianyu mũgũtwara kũ? Mũgũtwara na kũu. Moke mũrenda atĩa mbere ndaya? Tũrauga atĩrĩrĩ, Mr. Mukuna, first of all, we no tũkorwo tũtarĩ na issues mũno nawe, no tũkorwo twarĩ o kahora tondũ tũgũkorwo gũkũ, but your tenant is a nuisance, tondũ andũ aya arehaga na nyundo na ibũi gũkũ kũhũrahũra cuma rĩ, they are very noisy. Oh, Mukuna is treated as one of the homeowners of the area. Yes. But his tenant. Actually, he complains, he's saying nĩ mamũtigithirie kũiga ng'ombe, makĩmũtigĩrio mbũri na makĩmũrimitĩra namba. Mukite muhatikite. Mũkĩnyĩra mbũri ndigakĩrie 10, inyuĩ mũrĩnjĩra nde mũka ũyũ wakwa. Na Resident Association iyo. Tondũ mwĩna mbeca cia njohoro, niĩ ndiĩ rũni, please. Mr. Mukuna, let's not go that route. Mwateng'erio nĩ marũni, mũtikandehere frustration cianyu. Niĩ indo ici ciakwa ciothe nĩ gũthũkũma. Muthuri tigacero mũramoria kĩ? No, you see, there is andũ aya oka kũu kũrehe na karori ũgoka haha is very smoky. Ii. Karehaga cuma na kuoya. Ii. It's not a very clean lorry. And there's a lot of unknown foot traffic. Yes, apparently ona tuna some intel andũ acio mokaga gũkũ, some of them are heavy bank smokers. And well, we have also noted, as Mr. Makua here will tell you, some of them have also been seen openly sniffing snuff. We are very concerned. We are very concerned na twina marũa kuma kũrĩ the Residents Association gwĩtũka chairman na chifu tenant icio waku no mũhaka thame within 30 days. Muthamithie mukombori kia hinya. No, it's a position, bwana Mukuna. Position ya ndui. Well, tiga kururia mata. No, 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 no. Kurakara gwaku rĩ gũtiĩtherũkia mĩanga. Nĩ waigua nginya rĩu nĩ mũkũnuma. No, we are being rĩ hatia mũndũ nĩ mũrathagia mũthuri ũyũ na mũno nake. What is he? Ũcio arauga nĩ ndĩrathaithwo nĩ oke hande na mweherere mbara ĩno. Nyambe ndiru no mwe. Ayo, damn you. Ĩ nĩkĩ we ndĩ wa ihĩndĩ rĩmwe niĩ mũtingĩconoka maranyuĩra mbake kwanyu nja. No, we are just concerned as residents. Bana. No, and you see, again, we have to protect the sanity of this place. Ambai mweherie mwanake ũyũ haha ũyũ na ndiũĩ arua rĩ we hera shadau niĩ ndirumagwo nĩ andũ a rika rĩaku we. Ĩ nĩkĩ tondũ rutaga bengi rĩu ũnjathe conoka mũno ndwambe ũkinyie ciana ngirĩndi 10. Niĩ thomithĩtie ngarĩkia. Nthomithĩtie ciana ciakwa rũna ingĩ metaga no muone ũrĩa mũkuona. Makamwĩra no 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 ũhoro ũcio tũtiragũagũa. Mr. Mukuna. Your tenant has to go. Na nĩ merũmĩte kĩni. Na niĩ ndarauga ndarathiĩ. Mr. Mukuna, twakwĩrio mbere ndaya rũthingo rwaku ũ reduce ũ conform tondũ nĩwe wĩ mũico. Rĩu ndakiuga ũũ nĩgetha mwĩtĩkie njĩtagwo Mukuna. Yes. Na kandara ndiaumĩte nĩ kwaga. Hapana, kĩguoya ndĩ indo. Ti wagi wandutĩte kuo. Yes, indo ciakwa cianjĩtie mbombu ya harĩa signboard ya kĩguoya ĩrĩ nginya ũkandara mburo. Niĩ okorwo mũtirenda ũhoro witũ rĩ wĩ bara na thutha ngũtũra kĩhingo nakuo tumanu. Makio, no no, this part of that block ndũngĩhota gwĩka ũguo tondũ ningĩ nĩ gũtua estate itũ porous. No, no, you'll be opening a porous access. We can't allow that. Mũtarakĩenda hũthĩre makamburo mau manyu. Mr. Mukuna, nĩ twathondekire bara ya Kabro, you never contributed na tũtiagararire haku. Ndiamĩendaga in the first place, niĩ nĩ ndĩ ngari ũĩ bara. But it's serving you and your Atĩrĩrĩ, property. Mũretia mũndũ ngiri ya gũte takataka ĩ ona kĩrĩa mũndũ aragũra gĩtikĩrĩ na goro gũkĩrĩa kĩu mũrĩhia gĩa gũte. You see, ona actually brings to my point, open burning tũtiĩtĩkĩragia gũkũ. Mukuna nĩ wa gũcina kĩara. Tũtiĩtĩkĩragia open burning. So we, that will really have an issue. And your wife is very understanding. Tiganai na mũka wakwa. Gũtirĩ kĩndũ gĩake gũkũ tiga o ciana. Gũkũ no nĩ mwandĩke. No nacio mena cie menake nĩ akwa. What are you? Ta itue no mburoki 7 stroke kä nä må rona yandä kä two å ta ndiå nani. So Mr. Mukuna, ndiå horo å yå twarä ihinda iraihu and we seem to have be having a deadlock. Na nä må kå gä anga mwakwä nä manyu rä. Nĩ amerira nĩ ekũmagia. Na ciana icio cianyu, please, magũtha mũbira gũkũ niĩ ndirĩ ndongomothi yao kũmacokagĩria nĩkĩo tũrauga rĩu ũ reduce rũgiri nĩkĩ mũnjie kamũrabangĩra nginya ino unabatie kũmũthita. No, no, Mr. Mukuna, the other residents are very cooperative, but that you and your tenant, you are just becoming difficult. Oh, nĩ cooperative ya gũkua kũ Niĩ mũtigũka gũpagapagia tondũ nĩ mwakĩte tũnyũmba mũrahurũka kũrĩa igũrũ mũkanjũthĩrĩria. Ta rĩu tiga nĩ issue ĩno yaku rĩ, we are planning to have a solar lighting in the estate. Mũtigie, niĩ ndĩkĩre niĩ mwene riũa ũkũra aramera atĩrĩrĩ, ũguo mũcinagĩra mbũri kũu nyũmba cianyu igũrũ rĩ, no ndogo ĩyo no ĩmwe na yakwa ĩ kana yanyu nĩ ngarange. Ndogo nĩ ndogo. Ningĩ gacero ũyũ mũrauga ehere haha rĩ, nĩ muoya gũkũ mwaka wa kaigana cuma icio aragũthagũtha hau imũthomithĩrie ciana nginya university cia Moi. Inyuĩ tondũ nĩ mwanjia ũtũũro mwaheo mbeca nĩ bengi rĩ, mũke gũkũ gũtwaga mũgũthiĩ mũtũtige kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Na mwĩre cibũ ũcio matheri oke oha. O haha. Cibũ ũcio nĩ ithuĩ twendekithirie oke kũndũ kũrĩkũ. Nĩ ithuĩ twacainire. Gũkũ ona gũtiarĩ cibũ tene. Mũmwĩre oke oha. O haha. No nake oka haha rĩ, ekwamba agũthe mũcemo ũcio mũrahũra. Na ndienda gacerwo oke haha tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũkwĩha. Gacerũ ndarĩ kũ reason. No, Gachero is he moves from diplomatic to violent in seconds. In a flash of a minute. Nĩ mũkara. Auga ai. Nĩkĩ? Na nĩwona mũkũnari ndangĩrekeria Gacero tondũ Gacero akoragwo fortress yake. Ndũrĩ ndũngĩmera marĩ erĩ. Ũguo rĩu gacerũ nake rĩu nĩ defense ya mũkũna. Harĩa harabatara kara. Kwĩ ndĩ mahingĩirio main gate nĩ ocimani. Tondũ matirĩhaga service fee, mokire na ngirainda. Gacerũ can be unconventional. Mokire na ngirainda makĩra wacimani ũcio, thikĩrĩria maragũri maya, kama unataka gũkuba leo, karibia hapa. Makĩrenga kuburi. Estate nĩakiugĩte na ningĩ ona thigari ciothe kũu nĩ ciũĩ mũkũna. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũrathiĩ ũkagĩa deadlock. Ĩyo nĩ nene, ĩyo nĩ kũraiha. Nĩ harĩa mũico biũ. Arauga makĩra kambura mamwagarare. Yes, na wake kũihũire igwa na maembe ma kwĩrua. Gacerũ nĩ handa kũhanda nginya tũmĩrĩo hau ũkorage ngwacĩ. Aca, arauga weri ndangĩgũra thũkũma. Rĩu nĩ areheirwo thĩna hĩndĩ ĩngĩ nĩ gũita thumu hau nja ũgaikara mũno. Resident Association rĩ ĩkĩrĩ na wĩra mũritũ tondũ rĩu wa for one mũkũna ndangĩgĩthama, ũcio nĩ ũna. Ndangĩthama. Nake mũkombori wake rĩ nĩ gĩtungati gĩake. Yes, nĩkĩo gĩtunga nĩ kĩmonda. He's the last line of defense. Andũ acio marauga, "Hey, this man, I don't even know what to do with this guy, man. He's just a cute old school guy, man. I say, I don't know what you're going." Maramba makamweterera horere. Macoka okua kamera. Mũrũgamo no kĩ? No ũrĩa ndicenjetie. No nĩ acoke gwake. Ciana cianyu ciakinya haha hakwa igacoka kwanyu. Ndirarera niĩ. Ekũnjĩra ha makamburu anga andũ. Makamburu anga mandu. Inyuĩ mũkĩrĩ CDF. Nĩ inyuĩ ndĩndĩ nyoro ũrathomithia ciana na mbia ciake. Rĩu maikarĩte ũguo marauga, "Eh, na matiĩmũrengera maĩ, maĩ nĩ ma thirikari." Mekĩra street lights matirĩhoria hake. Na nderuta mbia. Yes. Huo ni mlima. Auga scrub meto ciake irĩgĩragwo hake nja o ta mũtugo. Na ndangĩgirio njĩra. Yes, njĩra nĩ ya thirikari, ti private. Ona nĩo arauga, ona nĩo maiyĩte njĩra ya thirikari. Yes. Ah, yeah. Challenge. Ĩthaa 9:46.